Atiri ndotaga jamwirori gwa Inoro TV nigekeno giakwa kinene muno makiria gucemania nawe tariki 13 mweri wa Dithemba ngehoka thiguku yaku muthenya wa ira irari njega na muthenya umuthi twagicokereria tuthie na mbere na gukumathira mohoro riri aingi aitu mahingite wira meicagi-ini meguku Nairobi na ithue twi guku nigetha tugatigirira o muthenya nwakorwo gikinyirwo na maundu uria makihana na twarikiriria ndagika citari kunene ndereti ya aria maramereria giturwa kia gukorwo ari president kana mutongoria wa ngwataniro ya urumwe wa Afrika matongoretio ni Raila Odinga uria ni former prime minister wa guku bururi-ini twakiona nderetio magikorwo makiurio ciuria uria mundu arenda gukorwo agicenjia gitaro giki ni ndereti tugukorwo tugithie na mbere na kumithathaura muthenya wa muthi oro ndumwe na muthenya wa rucio no kwenda gikeno ni ihinda ria mohoro ma Inoro tha ithatu o ta mutugo muthenya wa Jumaa na muthenya wa muthi ndigukorwo ndi woika thiini wa studio ntukoragwo na ndereti ino niyo gukorwo ndereti to ya muthia mwaka uyu na ndire nogi ndina governor wa tene wa kuria county-ini ya Laikipia uria oekaine ta Derito Mureithi ni atucereire thiini wa studio citu cia Inoro TV tugukorwo tukiaria maundu megie kirima haria turi na ningi bururi wa Kenya haria turi kiuteti mwaka ucio wothe urugari uria wakorwo kuo na tugithie na mbere tufatie kuoya makinya mariku no gukunyita ugeni thiini wa Inoro tha ithatu no mbere ya twambiririe mohoro maitu na kunyita ugeni reke twambe tuigue matemo mamo tukuhaririirie Inoro tha ithatu. Ministry ya kigina kurekereria bilioni 32 igai ria county gugikinya tariki 19 mweri uyu. President Ruto kuria kanitha na muigi unyitanire kuhukia bara iria iratugia tumia. Arigitani kuruta mukana wa kuiga mirothi o ringi magitetia ungumania bodi-ini ya SHA. Na onjoria mwena wa Githurai kwareri guikara na haho wa kumomorerwo ibanda ciao. Na karirikane njira cia kwaraniria na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa muthenya wa umuthi o ta mutugo Facebook ya Inoro TV Kenya ya kwa mundu kiumbe ni ya Gĩchimũ Joseph kuria kwa X no mutugo ucio oro ndomwe na namba itu ya Ethemethi haria hothe ukiri ngwihoka na wikarira gitina wa thigiria wega nigetha tukumenyithie uria gwatinda muthenya wa umuthi andiki aitwa mohoro mehariirie muno gukumenyithia uria bururi wa tinda ukigariura nake mwatheri na njira ciiko etagwo Njoki Chege niwe tugukorwo tugiteithania nake. Tukeberiria riu thirikari nene ni iraneire kurekereria muigana wa ciringi ngenenge bilioni 32 kuri thirikari cia county gugikinyeria tariki 19 mweri wa Dithemba iria ni cia mweri uyu wa Dithemba. Uhoro uyu uheanitwo ni munini wa president Professor Kithure Kindiki thiini wa kigomano gia kanjo ya budget na utonga wa bururi ya thirikari nene na iria cia county IBEC na kuria ningi kuiguanirwo kuhuthia mitaratara iria gathikitwo ya kuhotithia county ukinyirwo ni mbeca cia Wangoi wa Mwangino aratombereria na ripoti ino. Munini wa president Professor Kithure Kindiki ni atongoretie kigomano kia 25 gia thirikari nene na iria cia county ya kurora maundu ma budget na utonganikio IBEC kiria ni kia mbere kuma oya wabici. Uhoro wa gucerithirio kwa mbeca cia county ni mamwe ma mateta maria magavana marehete kigomano-ini giki kuria thirikari nene iraneire kurekereria mbeca cia mweri wa 11 gugikinya aramithi kiumia kiroka. An additional 32 billion shillings is due to be disbursed by to the county governments on Thursday, on or by Thursday, 19 December 2024, being the amount due for November 2024. Further, that the National Treasury prioritizes disbursement of arrears accruing to the Equalization Fund. Na kuona magavana no makoretwo magitetia mawatho na mitaratara iria igathikitwo ya gukinyira mbeca icio no kuiguanirwo uhoro uyu ni ukurumbuyanio naguo. Baraza hili la IBEC limeomba mkaguzi wa masuala ya fedha ashirikiane na magatuzi yote kuhakikisha kwamba mgao huo ukifika pesa hizo zipatikane haraka iwezekanavyo ili magavana kuwe na nafasi nzuri ya kulipa mishahara
na kufanya majukumu mengine ambayo. Hamwe na uguo kigomano-inĩ gĩkĩ kĩa IBEC no kũhĩtũkĩtio atĩ ũthamia wa motungata marĩa maiguanĩirwo kuma kũrĩ thirikari nene nginyagia thirikari cia kaunti ũkinyanĩrio o rĩo. That the unbundling and transfer of functions that have already been agreed upon between the national and county governments be expedited for conclusion and gazettement by today, the 13th December 2024, and that sectoral engagements be immediately undertaken to bring to resolution all other functions which are pending consensus. Thutha ũcio mũnini wa president nĩ athaganĩtie gĩikaro gĩa kũharĩrĩria mũcemanio mũnene wa ikĩro cierĩ cia thirikari ũrĩa ũgatongorio nĩ president Jumatatũ kiumia kĩroka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Tukiuma hau nayo ngwatanĩro ya acirithania gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ mokĩrĩire arĩa marĩ kana arĩa marĩ president a tene a kĩama kĩa mawakiri Ahmed Nasir Abdullahi oro ũndũ ũmwe na Nelson Havi oro hamwe na mawakiri angĩ arĩa marekwĩra gũkorwo nĩo marahũra njeki bara nenda-inĩ ĩrĩa ĩrongoreirie rũhonge rwa ũcirithania gũkũ bũrũri-inĩ. Ngwatanĩro ĩno yugĩte atĩ nĩ kuoera makinya ma kĩwatho arĩa othe makuruhanĩtio na irumi icio, makiuga atĩ acirithania aya nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrutwo mahĩtia no matibatiĩ gũkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa kĩndũ hatarĩ. Makiuga atĩ gũcambio nenda-inĩ rĩu nĩ kũramathũkĩria rĩtwa maitho-inĩ ma mũingĩ na ma a Kenya nĩ kũhinga ũkinyanĩria wa kĩhoto thĩinĩ wa magoti. It is therefore quite disheartening and a show of bad faith for members of the Law Society of Kenya to renege from raising concerns through formal avenues in place, abandon the well-established complaints mechanisms, and opt to deploy eccentric tactics such as cyberbullying and other forms of online attacks for ulterior motives. The association urges all stakeholders to continue engaging the judiciary with genuine concerns regarding judicial processes and any notable inefficiencies. Our members are committed to ensuring that the judiciary not only remains transparent and accountable, but also is seen as being accountable while providing services to all Kenyans. Thank you, Mr. Abdikadir, for that question. We have noted the online onslaught, which is so systemic, from specific members who have held leadership positions, as the judge has said, like the 49th president of the LSK and a former commissioner of the JSC, Mr. Ahmed Nasir, among others. Tukima hau tuthie na mbere na namba nene ya a Kenya arĩa makoretwo makigeria kuingira mutambo-inĩ wa SHA makoretwo magitungwo nĩ mĩhĩnga mĩingĩ ta kũgwa kwa mĩtambo ona namba ya kuingira thĩinĩ wa mutambo ũyũ ya OTP wĩkururia ĩngĩgatũmwo nĩguo mahote gũkorwo makĩingira. Ũũ nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe na marĩa marĩ mataũni-inĩ ona icagi-inĩ makĩendekithia rĩu mendekithia mao arĩ mateta marĩa maraumana na ndeto ĩno makorwo magĩetherwo kĩhonia. Wambui wa Macharia atamburukia ici. Uyu ni mweri wa gatatũ rĩu kuma mũbango mwerũ wa ũrigitani wa SHIF warugũrio gũkũ bũrũri-inĩ na kũringana na riboti ya rũhonge rwa mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe marĩa marĩ icagi-inĩ ona mataũni-inĩ, gĩcunjĩ kĩa 78 harĩ igana kĩa a Kenya no matũngĩtio moritũ ma kũingĩra mũtambo-inĩ ũyũ. 52 harĩ igana maugĩte mageretie no mĩtambo ĩkagwa, angĩ 56 harĩ igana magĩteta nĩ gwĩkururia kwa namba ĩrĩa mabataire gũtũmĩrwo ya OTP ya kũmahotithia kũingĩra. Riboti ĩno no yonanĩtie namba ya arĩa mataiganĩire na mũbango wa SHA ĩrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 67 harĩ igana. Thibitarĩ iria itaretĩkĩra kũrigita arwaru a kũinũka ikĩrũgamĩra 47 harĩ igana, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana nĩ kumana na mateta megiĩ mathirĩ ma nahau kabere marĩa matarĩhĩtwo rungu rwa mũtaratara wa NHIF. Mweri-inĩ ũcio ũrahĩtũkire gĩcunjĩ kĩa 48 harĩ igana kĩa arwaru merĩhĩire ũrigitani na mbeca kuma mĩhuko-inĩ yao, na harĩ aya 48 harĩ igana nĩ arĩa mateyandĩkithĩtie kana kwandĩkithia arĩa mamarorete igũrũ. Oho riboti ĩno no yonanĩtie bata wa kwagĩrithia rũhonge rwa ũkinyanĩria wa SHA thutha wa gĩcunjĩ kĩa 73 harĩ igana kĩa a Kenya kuga marĩ na thĩna wa kũmakinyĩra, na harĩ aya gĩcunjĩ kĩa 33 harĩ igana makiuga thimũ ciao itioirwo.
Riboti ĩno rĩu yendekithĩtie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũtigĩrĩra nĩ yahĩtana na mathĩna megiĩ mũtaratara ũyũ o ũrĩa mareyumĩria nĩguo gũtigĩrĩra Akenya matinagiĩka magĩetha ũrigitani. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na happy birthday kwe mũndũ wa Macharia ũmũthĩ uma mũthenya wake wa gũciarwo. Ngwatanĩro ya arigitani gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ yũrĩtie President William Ruto gũkorwo akĩeheria bodi ya gũthũrima ũkinyanĩru wa mũtaratara mwerũ wa ũrigitani wa SHA, akiuga atĩ rĩu nĩ maremetwo nĩ gũkinyanĩria ũruti wĩra wayo. Kũringana na arũgamĩrĩri a ngwatanĩro ĩno, rĩu marauga mũtaratara ũyũ ũrĩ ona gatithio thĩinĩ wa matũũra na mũingĩ no ũragirĩka. Anne Ngige wa Nyamũ na riboti na makĩria. Makiaria marĩ mwena wa Naivasha maheanĩte mũkana wa kũrũrũngana o rĩngĩ mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte. President wa kĩama kĩa arigitania ya Moses Matore akiuga ndeto ĩno yaya gũcũngĩrĩra makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 60% ya thibitarĩ cia arigitania ya kũhingwo kumana na kwaga gũkinyanĩra kwa mũbango ũyũ wa marĩhi wa SHA, na rĩu marenda president aunanĩre njũng'wa nao nĩguo mĩhĩnga ĩno ĩninwo. Na ungumania ũyũ nĩ atĩ maretia mbeca kĩa hinya kuma arigitani, maretia mbeca kĩa hinya kuma mathibitarĩ-inĩ, na nĩkĩo tũkĩte haha ũmũthĩ gũkorwo tũkĩũria president witũ atĩ ĩno bodi akorirwo agĩkĩra ya SHA, andũ acio ekĩrire hau ambe amabute, arehe andũ maramenya kĩrĩa mareka, maramenya kĩoneki gĩake, kĩoneki kĩa mũkenya wothe, na andũ megũtuonia njĩra ĩrĩa gũtũkinyĩria ũgima wa mwĩrĩ harĩ andũ othe ĩrĩa twĩtaga universal health coverage. Marauga wona makinya magĩrĩru maga kuoyo Jumatatũ megũkorwo makĩigamĩrwo thĩ na makĩria ma arigitani 30,000 kũhinga wĩra na gũcũngĩrĩra kũhotoma kwa motungata ma ũrigiti. Clinical officers are the heart of primary healthcare services, and by excluding them, Kenya's pursuit of universal health coverage will fail. The exclusion of clinical officers contradicts the very essence of the universal health care agenda. Tugakorwo tugĩka ũrĩa katiba itũ yugĩte article 37, nĩ tũkaumĩra nazo tware petitions public offices nĩgetha tũtigĩrĩre maũndũ marĩa marekwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire nĩ maracenjio na nĩ marakorwo magĩka na njĩra nginyanĩru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anne Ngige wa Nyamũ. Kana gũthũkire arigitani maragoma nginya na mambura. Onjoria thoko-inĩ ya Gĩthũrai hakuhĩ na Kwareri rĩu nao nĩ maigĩte mĩrayo yao thĩ na kũhinga barabara ciao makĩenda makaya mao maiguo, nao nĩ kumana na guoya ũrĩa marĩ naguo wa kũhamũrithio na kũmomorerwo nduka ciao. Kũratuĩka atĩ kũrĩ na mũigithia kĩũmbe ũrĩa mataramenya na ũrĩa wanjĩrĩirie gwaka nyũmba mũgũnda-inĩ wa reri na ũrĩa ũkoragwo thutha wa ibanda ciao, na mũthia-inĩ ũhoro maya gũikio nja, na Torĩa Njenga wa Wambui aratarĩria marĩtie marĩ na matũkũya. Wagatano thoko-inĩ ya Gĩthũrai kũrĩ arĩa mamenyerete kũgũra indo ibanda-inĩ iria ikoragwo iriganĩtie na Kwareri megũkoraga kũhingĩtwo thutha wa onjoria matanyihĩire 400 kũigamĩrwo thĩ, makiuga makoretwo magĩikara na heho thutha wa mũndũ mataramenya gwaka matuka thutha wao mũgũnda-inĩ wa reri ũrĩa marutũrũrirwo mĩaka mĩhĩtũku. Nĩwe no thutha kweno na harĩ ngĩ harĩa mbere ĩrĩa yatuĩkaga ona no thoko ĩrakwo ya kĩrĩu. Ibanda ciake ararorire na gũkũ reri tondũ nĩkuo bara ya kerĩ ya customer ciake. Oka haha kwanjĩrĩria gwaka haha haitũ araroria mĩrango yake na gũkũ. Kumaanisha ithuĩ twokire haha bara rĩ arenda twehere. Akufukuza ya kwambi choka arenda twehere bara. Process ile kũragwo ĩho ya kũheo risi thĩinĩ wa public land rĩ nĩ ekirwo. Nĩ tũigua maũndũ metagwo public participation. Ithuĩ twenyenjia haha rĩ gũtirĩ mũndũ no mwahucikie. Maroria thirikari imateithũre na angĩkorwo nĩ kũmeheria imathondekere thoko amwĩria ĩkuo matingĩiganĩrwo thĩ. Igua atĩrĩrĩ nĩ kĩhoto kĩrĩkũ ahũthĩrĩte kweheria andũ acio mebara, tondũ andũ aya rĩ ti bara mahingĩte na tireri, na ĩkorwo ningĩ rĩ ĩno nĩ stretch ya 1 kilometer, no individual nginengerwa stretch of 1 kilometer. Tũrakĩirwo thoko harĩa ĩrarega andũ kũigana, na andũ acio tondũ nĩ mararegire kũigana rĩ tũraheirwo andũ 1,200, andũ 12,000 ya Gĩthũrai matirĩ na space. Thoko kũrĩa yagĩrĩire gwakwo nĩ reri rĩu kũnengeretwo individual. Oho morĩtie President William Ruto atũme maabitha mothuthuria mwena ũyũ mamenye nũ ũraka gũkũ na makĩria njĩra ĩrĩa ahũthĩrĩte gwĩtĩkĩrio gwaka gũkũ, amu matũire maikĩtie ihoya rĩa gũkomborithio mũgũnda ũyũ wa reri
indi ihoya riao rikonio ngata kwa EOS mbere yokite ithio twikitie twahorirwo ria mbere na reke twambire kuhorirwo kiro 206 na kuguguo na tukiuga handu tuhuragirwo tusik release no itutwa kuheo no ru uri acokire ukakiheo ni thitũ ikitie mbere tukarigwo kai gwathire maũndũ ma muthemba ũrĩkũ makiuria maabitha kuma kwa reri Githurai mamataririe kiria kirathie na mbere amwe mwao haha niho makoretwo makiyonera boco wao kwa makiria ma miaka 10 ithuĩ tũngĩũrio tũngiuga twĩtĩkĩrio turutire o hau turutagira nake nyumba ici araka akorwo akirenda receipt tikiri thina ni agikona nayo no akirorie mirango na kuu kwa reri tondu ni kwa receipt Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Wabui. Tukiuma Githurai riu tumurike riboti haha na mugithi wa Safaricom Sambaza Furaha ni ukinyete kaunti-ini ya Mombatha na Kware muthenya wa umuthi aikari Likoni oro undu na Kombani na matura mangi maria marigicĩirie kaunti-ini ici makiamukira iheo citiganite. Safaricom irakungwira miaka 24 ya ukinyaneria wa motungata makaru guku bururi-ini ta uria mwandiki witũ wa mohoro Nduta wa Buthia aratariria. Kambĩini ĩno ya Safaricom Sambaza Furaha iratirihwo kiumia giki. Mugithi wa Safaricom Sambaza Furaha wamukirirwo na nduhio nene kaunti-ini cia gĩcũa-inĩ Mombatha na Kware kũrĩa aikari meyumĩririe na njĩra nene na magĩa na kamweke ga gwĩcanjamũra na njĩra ya gũthĩa rwĩmbo. We launched ZD. And that's an interesting one. So Kenyans, it's an investment platform from M-Pesa. So instead of your money just sitting in M-Pesa, for as little as 100 shillings, you put it in ZD, you earn interest, you can withdraw it when you want, there's no paperwork, but instead of the money just sitting there, you're earning interest, which I think all of us want. So it's been an exciting week. Ni kuendelea kuelimisha kuhusu kujikinga dhidi ya wanaotaka kufanya fraud, hasa kipindi cha Krismasi. Cha pili na muhimu zaidi ni kuwashukuru. We just want to thank our customers for being with us 24 years. Na wamejitokeza kwa wingi hapa Coast. Tumefurahi sana. Aikari mehotanire iheo mamatamburi ngũkũ indo ingĩ cia nyũmba ta John Nikuria nĩonanĩtie gĩkeno gĩake thutha wa kwĩhotanĩra kĩheo. Kutoka Nakuru County kuja kuwatembelea mtoto wangu. Sasa nikashindwa nitapea nini? Mungu akanibarikia hii. Nashukuru sana nitapea zawadi. Nikajinja leo tu. Manake ni wajukuu yangu. Safari juu. Sambaza juu. Amemerekia radio cia Bahari na Radio Citizen magikinyia mwago ũyũ gacũmbĩrĩ rĩrĩ ngogo ya mwago ũyũ ĩgũtataga riũa rĩrĩ igũrũ. Wanapata aidha kuzindua huduma hizo mpya, wanapata aidha kuzindua huduma hizo mpya, ama kuna vile wanazindua maduka yao ya mawasiliano kuhakikisha kuwa kama kumekuwa na town yote ile ambayo labda haina customer care, haina maduka ya kuweza kuwahudumia, labda wateja wamekuwa kienda sehemu mbali kuweza kutafuta huduma, wanaleta huduma hizi karibu na wananchi. They have met their customers. They have communicated and they have said thank you and also started early celebrations for Christmas with the customer. We also at Royal Media Services are quite happy. We have reconnected with our audiences. Kambĩini ĩno ĩratirihwo kiumia gĩkĩ handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Nduta wa Buthia. Ngĩhoka ona ndwagĩte mwago tocio tondu mathiũrũrũkĩte bũrũri mũgima. Thirikari nĩ yugĩte atĩ nĩ harĩirie gũtangĩkĩra mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra nyũmba cia mohoro oro hamwe na kũmatia ndũgũ gatagatĩ gacio na thirikari nene. Mũcemanio-inĩ na athũrimi a mohoro, minista wa ũnyitanĩri wa ũkinyanĩria ũrĩa ũĩkaine ta Margaret Nyambura augĩte atĩ nyũmba cia mohoro nĩ cinyitaga itemi rĩnene harĩ kũrehe mũingĩ hamwe na ũguo he bata wacio gũkorwo cikĩnyitanĩra na thirikari. Nyũmba imwe cia mohoro nĩ cikoretwo cikĩgerera mathĩna kĩhĩri ta wagi wa mĩcara, mathirĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Kũrũmĩrĩra mĩtangĩko ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgererwo nĩ nyũmba cia mohoro, anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ hamwe na athũrimi a mohoro maunanĩire njũng'wa na thirikari igĩrĩ-inĩ rĩa gwetha kĩhonia kĩa mathĩna maya. All pending bills were forwarded to the special task force appointed by the president. So while I assure you that the government agreed that all verified pending bills be cleared soonest possible,
We note with concern that some of the claims presented have either been already cleared or cannot be verified. We note and acknowledge there is confusion and lack of clear government advertising policy and feelings of discriminatory government advertising regime. And I know this again we discussed during our meeting in Nakuru, and we are working around that again in a collaborative way to ensure that. Gatagate ka mathina maria makoretwo makigererwo ni nyumba cia mohoro ni hamwe na imwe kwaga kuriha uria kwagirire aruti ao a wira mathire gatagate ka mangi naguo anyiti itemi makoria mishemanio ya mahinda kwa mahinda na anyiti itemi aya. We also need the government level commitment to uphold safety and protection of journalists and also to hold account anybody who harasses a journalist, including the people who within the government. Then the last is number 8, which I said should speak to any other matter that we might have forgotten. And number 8 is talking about holding quarterly roundtables with media sector players, and that is the government and the media sector players, to review progress and ensure continuous engagement. Minister wa ukinyaniria Margaret Nyambura augite hari na bata munene wa thirikari kunyitanira na nyumba cia mohoro, akiuga ni taukirwo ni mamwe ma mathina maria maragumira nyumba ici cia mohoro na ni kumatangikira. We must work together to ensure that we are supporting our citizens, to ensure that we are getting the right information to the rural areas. We must work together to ensure that we have seen our digitization effort, our digital superhighway, that we are connecting up to the rural people. And for us to do that, then we need to ensure that we have the right content, and it is the media that will help us do that. Girifotera Inoro TV, jitako Jerry wa Joroge. Riboti ya Jerry wa Joroge, muluru wa Inoro TV niwe gukorwo igitutwara thiini wa kahinda gaitu ga guikiria muno makiria na ni ngatho ni undu wa we urathie na mbere ukinyandikagira kuhitukira njira citu citiganite Facebook ya Inoro TV Kenya ya Gishimu Joseph Rodomwe na namba itu ya Ethemethi. Twambe tuguthuke nginya kuria marigiti tuthukume ndiracokereria ndugathie kurai. Ngatho ni undu wa gutwarana hamwe na ithuĩ na wendikiwika kimundi gia Kirithimathi na gikoingirite mwiri mwaka uyu. Mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka riu nake ni areganite na mubango wa thirikari wa kuhe mahiũ njanjo kuria aroria riu thirikari thathaure wega makiria iguru ria njanjo eno ekiuga ati no nginyanagia muingi ukorwo kimenyithio gitumi gia kuheana njanjo eno kuri mahiũ mao. Kalonzo gwite ati uyu ni mubango wa kungumia mbeca cia muingi kwina kuringana na kenduri na uguni kuri murimi, akiuga ati ni uregetwo thiini wa mabururi mangi ma nanja. Oho Kalonzo nigwite muingi wina kihoto gia kuregana na njanjo eno kuona ona ndoi mirimu iria njanjo eno iroka gukorwo ikirigiriria. ECF kwa mfano, is it against Rinderpex? Watu wanataka kujua because hao ng'ombe wamekuwa wanakuwa vaccinated, lakini ikiwa ni wazungu ambapo kwa wenyewe wamekataa mambo haya, alafu tunakuwa kama sisi ndio guinea pigs na wanyama wetu, tuna umuhimu, tuna haki kikatiba. Tumurike riboti yake hakuma kuria kaunti-ini ya Nyeri kuria gukirite kieha na ihoru matura-ini ma Gathaithi na Gatito kwa bare ya Karateto kaunti-ini ya Nyeri, na one thutha wa ciana igiri ukwehoya wa muthenya wa ira thutha wa kugwa ndemu-ini ya thamaki. Kuratuika ati ria muthia ciana ici iria ni cia kahii na kairitu ka miaka 5 na ina mararokete hakuhi na haria nyina wao arutagira wira, no thutha wa gucario gwa mathaki heri maracokire kuonekana makuite miri iri ndemu-ini ya thamaki kwa mundurume kazini ya ciana ici na uria onanagio ta muhunjia kilomita 1 kuma haria ciana ici cironetwo uria muthia. Ciuria nyingi riu cikiyumiria mbica cia CCTV ciraga kuonania niki ciana ici haria cikingira mucii kwa mamawe. Nini ya muthinga kuria nyina wa kahii gaka ka miaka 5 arutagira wira ni kuo ciana ici cieri iria ni kahii gaka na kairitu ka miaka 4 karia ni wa tata wa kahii ironekete ria muthia mathaini ma ira hwaini. Aciari a ciana ici aria maikaraga o itura rimwe mari na unyitaniri na muingi wa itura marambika gucicaria mihang'o eno ikioya mathaa mana, nao niho mareciririe macicarie gwa kazini ya ciana icio mwena wa Gitito kia bari ya Kara. Ciana icio
marametha muthinga yothe ona arata na andu a mucii othe maroka muthinga nigetha methe ciana no citinoneka muthinga niguo o magietha ciana kuragia na andu a njira maramera ni twacemania na twana tuwi twathie kugeithia kazini yao witagwo Pastor Alex na riria marokire Pastor Alex darari kuo aratindite mucemanio wa Jamhuri maroka na maraingira gate maingira gate gutina kimenyeka uria kurathire na matina kioneka ringi makinya kuo ngoro ciao iramba gucokwo ni thayo mona iratu cia ciana ici no thayo ucio uracarika gutuika maithori na kigiriko thutha wa kuona mwiri wa kairitu kau urerete demu-ini ya mucii ucio iria irithagĩrio thamaki. Au niho marambikire mihango ya gwethana na mwiri wa kamwana uria onaguo uracokire kuonekana demu-ini o ino. Iguo haria marathire marona tu saddles twa ciana handu hena fish pond na riria maronire tusado twa ciana nirio mareciriirie ciana icio no nginya cikorwo ciri fish pond-ini na niho umwe arakionekire arerete iguru koguo mareciririo no cio ngi ario hau na nirio riu kurakiugirwo mbu andu aitura maroka andu a muthinga yothe maroka guku kuraiyura andu na marakirutwo. Mundurume mwene mucii uyu uria ni kazini ya ciana ici igiri kuratuika ndarari mucii riria ciana icio iracerete gwake. No kuringana na aikari aria matanenda kumenyeka ciuria cia uria kamera ici cia CCTV itararutaga wira hamwe na uria ciana ici irathira uraihu wa kilomita 1 nginyagia mucii uyu ni cirekirira nganja ikuo cia ciana icio. Maabitha a ruhonge rwa uthuthuria DCI ni mambikite kurigicura kiriga kigie ikuo cia ciana ici igiri miri yacio igitwarwo nyumba-ini ya kuiga miri thibitari-ini wa Nyeri. Handu-ini Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Tuthie imwe kwa nginyagia iharo-ini na kambuni ya uthondeki na wendia wa nguo cia mathako ya A to Z riu ni kiranĩire ngirimiti ya kurutithania wira na irabu ithano cia ligi